Arimi makoretwo na mwihoko munene wa mbura ona gutuika ri mbura nene iri ikoretwo ikiura itigite arimi amwe na hathara. Itura-ini ria Kirima Kipipiri muthenya wa Jumaine arimi maratigirwo na hathara nene thutha wa kihuhukanio kinene kugumira itura riu na muthia mbura irathandana ya mahiga na gutiga mimera yao icehurangitwo. Yuma muthenya wa mbere yuma mbura nene yuma na ruhuho runene na yuma ya mbembe yatura mabati na kundu kungi kura nginya nyumba thiini tondu ona micii imwe ta gwakwa ni kumomokire riu na mboga ta ici ciahurwo ciothe na waru na ciana twarigwo haria tuguciga no Ngai no mwega tondu ni cokire riu yatinuka. Aikari matariri uria kihuhukanio kiu kiranjiriirie kirumirirwo ni mbura nene no magicoka kuma nyumba marakora nja ciao na migunda ihumbiritwo ni mahiga ma mbura. Nikio murona kuhana gutie kindu gitigarire mbura yurire yothe yaita mimera yothe waru turarimite ciathie na gutire kindu ona kingiheo nginya ng'ombe ona ki ona thira mugunda ndaigwa taingirira maithori ni uria cikuhana citarurangitwo ciothe citigaretio mukuritu mahuti no matigaru gutire kindu tungioerera onaki. Ona nyumba ciamwe ao no irathukangirio hindi ya mbura iri raurire kwa ihinda ria mathaa meri. Kwa thaa ici ri ni marabatara mbembe cia kuhanda na ihenya muno na bataraitha icio thirikari igite nigetha mehote. Undu wa keri ni marabatara ona guteithio na inputs ingi tondu hathara ria yathi ona mahiu macio mao ni marabatara mabeti na mangitumwo. Arimi a itura riri ria Kirima marahandite waru na mbembe mari na matanya magukagetha ona gutuika ri mwihoko wao ni uthararitio ni mbura nene ria rikitie gwitika. Ngiribotere Inooro TV kuma itura ria Kirima Kipipiri guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.